Kaingĩ na kaingĩ muthi wa wendo ũkũngũagĩrwo no arĩa tu marĩ ndũgũ-inĩ cia kĩhiko, no rĩu muthi ũyũ nĩ ũhumbĩtwo riri wa mwanya kanitha-inĩ wa The True Vine Church Mũkũrũ-inĩ. Speaker wa mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ John Kagucia agĩtuga arũmĩrĩri na mahũa ma rose na irio. Speaker John Kagucia oigĩte no nĩ thabarĩ akoretwo agĩtwarana na aikari a Nyĩrĩ makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa akoretwo akĩarĩria na kũmahe motaro megemainie na mũtũrĩre, kuona aingĩ ao nĩ matiganĩirio. Reka mawatho marĩteithagĩrĩria mbeũ njĩthĩ ĩrĩa tũreta bottom up, nĩ tũrĩteithagĩrĩria anake anini gũkorwo mawĩra mao makĩnyitĩrĩrwo, na mawatho marĩa megũthondekwo nĩ mawatho ma gũkorwo makĩrehe mbeca na gũkũ thĩ kũrĩa kũrĩ na andũ aingĩ, na nĩgetha o mũndũ akorwo ena mwĩhoko. Koguo andũ aitũ tũtigarĩtio ro hanini tondũ kwĩna mwĩhoko, na tũtigarĩtio ro hanini gũkĩe. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ ateteire kĩoneki gĩake gĩa kwenda gũtungata ta mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ kĩrĩa kahũranĩra gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana, akiuga gĩkĩ no kĩambĩrĩria gĩa kũririkana mbeũ njĩthĩ, rĩu akĩmerĩra egũkorwo arĩ hamwe nao tabarĩra-inĩ ciothe. Na ũndũ ũyũ wa ũmũthĩ nginya wa gũtũhe ihũa rĩrĩ tũtwarĩre spouse icio itũ rĩ, nĩ tũrakena tondũ nĩ rĩratũririkania wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria, nĩ tondũ ihũa rĩrĩ ndirĩga kũmũhe, na ũmũthĩ wona ndamũhe rĩ nĩ akũigua ta kũrĩ ũndũ ũngĩ mwerũ weka atĩa wahanĩka. Nĩ tuonio rwendo makĩria nĩ tondũ rĩrĩa rĩothe tũtũrĩte nĩ tuiguaga nĩ kũrĩ Valentine, no ndĩrĩ yatũkinyĩra, no ũmũthĩ nĩ yatũkinyĩra. Hamwe na ũguo, mbara cia kĩmũciĩ nĩ ikomithĩtio na njĩra nene, mũingĩ ũkĩũrio hĩmbĩrie njĩra cia thayũ handũ ha ngũĩ iria iraharagania mĩciĩ na gũtiga ciana nyingĩ igĩtangĩka. Na nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arika thĩinĩ wa kĩhiko akamenyaga nĩ itua, na itua rĩu nĩ abataire kũrĩthingata, nĩ abataire kũrĩmĩra, na njoke njĩre andũ ũrĩ kũhikania mũndũ ũcio ti wanyu, nĩ Ngai ũkoragwo muonanĩtie, no nginya hakorwo na ũndũ wa kũrekanĩra, hakorwo na ũhoro wa kũiguanĩra tha, na ũhoro wa kinya wa kũnyitanĩrĩra. Ngĩribotera Kamembe TV kuma kanitha-inĩ wa The True Vine Church gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a.